Uhoro wa gikuo kia JM wahunjire bururi wothe. Mwana wake Rosemary Wanjiku uria wari na ukuru wa miaka 11 hindi iyo ni aratariria uria amenyithirio uhoro ucio. Riu twishukuru that week yetagwo Loreto Convent Eldoret na headmistress ayuka kirokoini one day in that week akijira ni kuririkana gatheti ni randikite ati fafa wanyu is missing, JM is missing. Ngimwira akijira nionekana aye, but unfortunately nyakwite just like that. JM Kariuki akiaria riria ekaga harambe ya gwaka kanitha ino itura-ini ria Kanyagia mwena wa Nyandarua nita arathire gikuo giake. Augire murengeti uyu gutie muru taku ni kuonagu murengeti uyu gutie mundu takehumbirwo kana utakahumbirwo nagu murengeti orotete thi riu nie na tondu niwe turagitukenia tutikuririkana tutikunyita muno ni ati arauga hindi iyo uhoro ucio ni thutha-ini ucio wa kumenya murengeti kumbe urotaga tiri na kuga gutiri mundu utagakua ori ugakua guti mundu utagakua na kuri kona murengeti uri uyu ni agwetaga muno ni aturaga muno nyugaga atiriri nyugaga ni aruna maita make mari handu horu tondu ona andu aria mabangaga mamuraga ri kuria mwe mokaga gutwira magaturwo muthikuragia mucemanio kuna tukibanga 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 na watuka no ugukua nake kuga atiriri igakua thikå ingä rä ngakua thikå ĩmwe. Ona gũtuĩka JM akoretwo arĩ mũmbunge wa Nyandarua ngumo yake yarĩ bũrũri wothe. Ĩti mũndũ atangĩatukanire nake andũ anyinyi andũ akũrũ na andũ a marika marika rĩake hĩndĩ ĩyo ateti. Atumia ake Doris Nyambura na Teresia Wanjiru ni aira a mũmbĩre wake ũrĩa watũmaga akorwo akĩgucĩrĩria andũ aingĩ. Tigo tonga arĩ mũtaungu nĩ kwendethete andũ mũno tondũ we nĩangĩimbire ahemu ateithie mũndũ. Mũrango warĩ open for anybody. Ũngĩendire mũhĩtanie nĩ mũndũ ũmũcokie ũguo kana ũmũrege kũmũ welcome. Rũcinĩ kuma rũcinĩ kinya hwainĩ nĩ ũkuona andũ all sorts of people mokire amwe maumire Mombatha arĩa angĩ maumire Gĩthumo arĩa angĩ maumĩte Ũganda na noe maracaria. Mũmbunge wa tene wa Naikuru Mark Mwĩthaga nĩ araririkana ũrĩa mbunge kwahanire thutha wa kũmenyeka atĩ mwĩrĩ wa JM nĩ wonekete City Mortuary. Ajumbe kũigua ũguo rĩ mbunge yothe rĩ kiharagana andu gitokiuma tukiuma tugikuri tugithio City Mortuary ndio njumo wale mathire one kagatari mundu gucinitwo uko uthi wake ni muiro muno ukaira pitch lack ona gutuka kerena ala yake yari yo turi ewa kaira riu muno undu ukora tari kindu gicinitwo na acid. Nao arutwo a University ya Nairobi matongoretio ni mũmbunge wa tene wa Nyeri wa Nyeri Kĩhoro ni mambĩrĩirie kũũria ciũria. Na mathiko make twathire twĩharĩirie tondũ twarĩ bathi ithatũ cia students a university na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nguo ndune gown ĩrĩa yekagĩrwo nĩ student a university na nĩ niĩ ndaragia nĩ ũndũ wa andũ acio students. Hatiarĩ nganja atĩ mĩgambo ya ũregani nĩ yambĩrĩirie kũiguĩka na kayũ kanene bũrũri-inĩ. Kwarĩ kũndũ kũũru mũno kũndũ gũkũ tondũ nĩwe thirikari nĩ yamenyaga nĩ ĩrerwo nĩyo ĩmũragĩte kwoguo nayo ĩgitagĩra na njĩra ya gwĩkĩra andũ guoya. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ambunge arĩa monekanaga makĩregana na thirikari matongoretio nĩ Charles Rufia mambĩrĩirie kamĩtĩ ya gũthuthuria gĩkuo kĩa JM. Nĩ ndathire mwa speaker etagwo Fred Mati hĩndĩ ĩyo ndĩmwĩra speaker ũhoro wa gĩkuo kĩa JM nĩũra bũrũri-inĩ wĩna thĩna ndakũhota kũgĩa thĩna bũrũri-inĩ ũkĩona wega ona tũrĩ agĩkũyũ niĩ na arĩa agĩkũyũ tũrĩ tũcarie mũrũrĩrĩ ũgĩtuĩka chairman wa kamĩtĩ ĩyo gũtigatuĩke nĩ kabira tondũ JM ndarĩ mũkabira nĩkĩo twacirie mũndũ ta Mwangari atuĩke chairman.
kiuria kiria a Kenya aingi metereire kamiti yo imacokirie ni no kana ni ama kuruhanitio na gikuo kia JM Kariuki. Is it the parliament to gagandu aria magiri one ko investigate more ando tawanyika wathungu body guard yake mbele gizi wosa commissioner of police oliongi nengi ndeli head of CID report yo ya kamiti yo daily ya dua Kenya no woragire JM no ukire andu aria magwetagwo no horoshi magwetanagio no horoshio mudo gwitwo Patrick Show mudo gwitwo Ben Gethi na mudo gwitwo James Mugai na Koinange no jiguaga report yo ya twarwo gatundu gwe Kenya ta Kenya tagire agikoro no mwikire Koinange ona ni to mukia munya ndikire twarya kwa hau no nginya Kenya ta koro ari na windi uri akora thinambere Kamiti ya bunge ni yarekirie uthuthuria wayo na ikirekereria riboti. Gutire undu wekirwo ona uriku wa gucoka kurumirira kumenyeke no wekire uguo ni amekire uguo mekire niki uri parliament yugite ni horo wa makatima wakirwo uguo. Noriri kihoto nikionekire na ono muze otire moro atwariho igotine nondo akibuga JM nige toko muraga hari na ginya ruko ya ido shake ruko na ido shitu nishukire gutaho sune ma muraga runi moka kwira ido shake no kindu kiria kiara karagia ndu ni ati matingiete kiria ati thirikari iria JM ahuraneire hindi iria ri jera no yashokire gukamuraga. Shukuru oyo wa JM Kariuki mwena wa Bahati Naikuru ni umwe wa kionereria kia meririria ma JM Kariuki gukorwo akirua na ukia. Hihi akoretwo akiririkanwo atia thini wa bururi. Nyitanira na nie Gladys Kigo gikurehera gicunje gia kana na kia muthia gia kuririkana JM Kariuki.